na mheshimiwa kwaratera ucine roro utina uru yes no ucokia ngatho kwi Ngai na kuga happy new year turigane na stia ni ndakena ni kumukora na no tumuthikagiriria thank you na turacokeria Ngai ngatho tondu wa maundu maria mothe mari kuo ona muritu maria mari okuo ri yes riria hinya wake riria uhotani wake urioneka ni turemenya hinya wake na ndirona he mutungatiri ha kugodi kwenda kuhana ta gukihunjia no ucokie ngatho kwi Ngai twirigaine mwaka muthiru niguo na turagithi na tuoka ni asante sana kile kiundu gia kwira Ngai ni wega kurano na kuonana kwa karibu sana asante sana na kema ke Jubilee no ndira kimurumirira no wega ugitwire tondu riu wene we hakuhi na maundu twire maundu maikarite atia kiama-ini kuma hindi iria wakire na thigi twicoka tukiona kacia twithanio maundu maratwarithia atia kiama kia Jubilee ni kiega twi thayo na turacokeria Ngai ngatho ringi niguo guo wagweta ni gwakoretwo kwi hindi kwari na ngucanio no riu ni guthie na mbere na gukuria na kwamukira ageni na kwamukira aria mari kuo muthenya wa ira turari kuria mwena wa Murang'a na turagia na mweke wa gukorwo na gikundi gia ciana ndiciite ciana no ni airitu anini ni airitu na ni atumia amwe magwitwo wa super na Jubilee Murang'a chapter na muri kwambiria kuhingura chapters ta cia wa super utigie korwo kwina mundu wenda kurehe thigithigi riu ni guthie na mbere na patrida witu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni uraiguire ni araririe muthenya uria ungi na araumireria andu aria nini na kumera ati mundu ndagaikare thi eterere ekirwo no nginya mundu aumagare ikire maundu make you must fight for your space ndomereria ndiraiguire yero ni ucogeri no ni nguka hau ni tuguka kuo no wega ukiuga ningi pole kuri mwanake uroragirwo kuria na Moro Toremo Dotieno ni ndahurirwo ngwicini rucini oro ni mundu wari na ku na kaundu kau ni kaundu gatari kega na maundu maya ni maundu maria magiria gutuma andu mamenye ati waigua tukiuga ati ni wega tunyitane niguo twehererie ndiro imwe ta ici pole sana kwa familia na ikaria Moro na andu aria anateithiriria na gutetera tondu nguigua ni human right activist othe ni tukuga pole kurio na kuria tungikinyitania ni njiguite mukiaria muno maundu maria makoretwo magithi na mbere maonyite nwa migwate no thengia wa miario tu he undu ungi mureka tu tigo mbere ni ati mwiko uga gethuire mwaniriri ndithuire mumioni na ukorwo ni tukoretwo tukianirira undu ucio ni uteithitie tondu nwetwo ni nginya thi cia nanja nwetwo ni international criminal court ni kuna nao ni marandika marua na thirikari cia nanja na ni njui no ya Trump ni gukorwo ikienda kumenya muno uguo ni kuga atia tondu nake mundu ari gukinya hauti ati ona korwo mundu mweragwo ti njogu ni riria uratuika wa kuoya undu no mundu uhoro wa utongoria uria twinaguo ni uhoro kwenda gwicirio ni andu othe ndida kwira bwana gatonye no na kamwana gaka gwitwo waru gakatwina kwa uno wari mundu wa mbere kwa black to really uyu waru niwe waru wa mbere kwa black to mbere ya gachaga cheno yambiriria otukiambiria mirurungo ya Azimio ria twahitagwo ndihithite haria ndehithite we no woirwo niguo ajuge haria ndari na riria agire kunjuga ni akuirwo na githio nake no thutha wa kahinda ni twacokire tugukimuona na tugacokia ngatho tondu ari o mugima maya ni maundu twinamo tukoragwo namo matukuhiriirie muno na ni uhoro wina kieha muno ni ndieciritie ever ati ndugacoka kundu guku acha Katoliki cia kema kia Jubilee Jolie thutha wa maundu macio waiga mathigithigi njatukano iria ciariho thiini ni ciathirire kana ni kuri andu aria makioneka me mwena uyu na inyu mwakiri mwena uyu ungi mwatuka ucio ni wathingirwo kana uria kuri ni ati igoti ni riatuire na gitu ati andu aria mari na wendi no kuri andu aria mathiite na mbere na kumenereria maundu maria manekwo matia na gitumi gia gwika uguo na jukumu ya ikoragwo hari mundu mwenyewe wewe muteti wewe mutongoria
wewe na jukumu ya gutua ukwenda gwika atia kumanagia na hau tuthie na mbere turi Jubilee kana ukingire kiama kia ODM kana kia UDA tondu mundu aina freedom kiria kiriho ni ati andu aria mangenda gukorwo mari thiini wa Jubilee riu mena mweka wa kugia kwambiria kwibanga na gwihariria na gwiciria horo wa bururi koguo cimenda guthia kiama aria ninguona MPs aingi aria mahenetio ni marikitie kuga ndeto matikwenda ringi ni makwenda guthii na mbere MCAs aingire mekuo na generally ugatigwo na andu matakinyite andu 5 aria makuigua ta matoretio ta matatoretio na mangenda nginya kuigua ngaigua mune makwenda gwika maundu mangi maguthie ciama ingi no ucio naguo no njira ya kunina ngui iyo no njira ya kunina ngui mundu kumagara ri ona mundu era gumagara tiga kuranga mathugumo more onge ni iwetidie no muri thini wa Azimio no anyway no na nitoire todikiwe gatonye ne ana gatonye tiga kwenda gudonya ri no ndiri horo Azimio ere okuo tondu wa mbere menya Azimio mugaru na coalition ile cia nakoro hau mbere-ini Azimio ni athondeketwo negekirwo thiini wa watho na mundu wothe wainamitie karamu gake ainamitie karamu gake agasaini girimiti yari binding ki watho koguo ndungiuga na kanua no athie mumire wayo ti muhuthu ni ukinyagwo makinya maingi no ngwire nginya umuthi mathari wa aria mari ambere kuga ni mauma Azimio no horo wa kuma wao nduru wari kokarika koguo tiri mundu kiama no kimwe tu kire kiuma Azimio iria ingi ciothe ni tugaga na tukabiria ukinya makinya no horo ucio gikarika akorwo gukarika rugendo wa keri ni kuri aria makoragwo magiteithio na mbeca cia political party funding gukorwo makiona uteithio ucio ni makoragwo mahutanitie na gukorwo mari thiini wa Azimio koguo kiama kia Jubilee ODM na Wiper ni ciama ire korwo ire na thina muno gwiciria no ciume thiini wa Azimio tondu naguo mbeca iria imakinyagira tondu mari thiini wa Azimio haria ukigina monaga ni tondu wa gukorwo mari ngwataniro-ini iyo na wagatatu ni ati nao MPs aria othe maingirire bunge mari rungu rwa Azimio coalition koguo kuga no auma ona ono merekerwo na mafairwo petition na matuiki ya kuinukio mbere ya kahinda gakinye koguo ti undu muhuthu wa kuga ni ati andu ni mauma Azimio uria kuri ni ati Azimio ni gukorwo ri oho nengiko ni ritwa nginya muthenya uria githurano igacoka gwitwo ringi na ningi ni ati ona kurio maundu maria tukihota kuhingia turi hamwe ta Azimio no tikuga ati tukiri to ni kuona mundu taraira ni umagarire agithie akiingira thirikari-ini kitwo broad based ni marambite gwiciria na kugweta maundu matari mama makuga ati Uhuru ni ingira thirikari-ini iyo na ni gwiciria andu ni athereru ni mathereirwo ni kuona ndari kuo ni uguka ututhereria hau ni tuguka kuu no ni kuga ati gukiri andu aria mamitihirie na njira nene ni andu a ODM ni tondu wa guingira thirikari-ini na ndunareke iti cia Azimio cia opposition hau hakagia na wonje na guthua na atari nganja iyo niyo itagwo political dishonesty haya tugithie na mbere thegio ni doko mwena ithui na ndirenda gukwira horo wa kambuni ya insurance kambuni itagwo Direct Line ino ni kambuni utite wira munene muno ihinda ria miaka 20 kambuni ino ni ikoretwo igitamburukia utungata wa insurance kuri andu tofauti ahuri a biashara wewe na ngari ikorwo ni ngari ya ukui wa muingi ta ngari ya matatu ikorwo ni nini ikorwo ni nene wewe na rori ikorwo ni aturera ona mundu nginya wa boda na mundu ugikua na gakari gake othe ani marabatara utungata wa insurance Direct Line kaire ni kamya kairi marihite claims ya makiria ma ciringi bilioni 6.1 na no marathie na mbere na kuria claims hindi iria watwara makaya maku kuria gwa kambuni ya Direct Line makoma makihanyukia maundu maya ti aria makoragwo magiguthiururukia na gukuiga ni maramenya no gukorwo mawira maku ni marugamite urenda kurihwo na ihenya thiini wa utungata wa insurance nigetho gicokererie wira-ini koguo ni marakwina na makweka kikisho ati watwara makaya maku ni megwikorwo makiromboyo na matengerio nigetha ndugagithie hathara makiria tugathie na mbere na miario itu na muheshimiwa Jeremiah Kioni actually wako wagweta miario iraritio ni party leader wa kiama kia Jubilee irerwo ni miario ya ucogeri the largest party in the country
by membership gutire kiama gitukiretie members thiini wa bururi wa Kenya. ODM na UDA itukanirwo itingiona membership chipu itu. Okay. Koguo aigua andu ndeto nyingi ni maramenya. Okay. Miario no timing yayo andu ni maroria niki gitumi no reke twambiririe tondu ni tuonire mutongoria waku akiama akoretwo ni president kure mwana wa Gatundu andu bakiuga ni he kugia na ngwataniro ona andu makiuga he ngwataniro ya mbiriria mucemanio ucio no wende gututhathaurira hihi agikorwo tondu igwa wiga ndiari ngwataniro kiari ki o toria twanagweta maita maingi ni ati hindi ciothe wanakorwo wabici na makiria wabici ya ukorwo uri president wa bururi wa tari bururi wa Kenya na ituonete nginya mabũrũri marĩa mangĩ ona ongerwa nginya US kuria hindi ciothe nĩ gũkoragwo na former president makoragwo marĩ a kuhoyokĩrĩra na mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ na mbere na ũndũ kana na bũrũri nĩ wega kũhoya kĩrĩra na mũndũ na kĩhoyagwo kĩrĩra kĩhoyagwo kũrĩ arĩa makĩũĩ na mũndũ anakorwo agĩtongoria bũrũri kana kambuni nĩ akoragwo na kĩrĩra oĩ ũtoĩ tondũ we nĩ hĩndĩ ũragĩkinyire na korona mundu gwitwo Ruto ni magite kuingira na bara ĩrĩa maingĩrire nayo Kasarani na irumiria maingĩrire nacio Kasarani uhoro wa kugĩa na gĩikaro na former president ũngĩekĩkĩte mbere ya muthenya ũcio ararĩ kũrĩa Icaweri tondu ũcio nĩ mũtugo mwagĩrĩru na kũgĩa na muna kuga nĩ acererwo ti kuga atĩ nĩ magĩa na ngwatanĩro marakara mandu marĩ igũrũ mũno ũũ atĩ mũndũ angĩoneka akuhĩrĩirie Ruto ni andũ maraigua marakarite na understand kĩrĩa gĩgũtũma andũ maigue nĩ atĩa gwathiĩ tondu ũhoro ũcio wekĩka thutha wa Raila gũkĩoneka nĩ akĩra na mũndũ wothe na makagĩa na gwĩtigĩra ũyũ ũmwe witũ tigarĩte na akĩhota kũgucio ũcio nĩguo guoya ũrĩa ũrĩ ho no nĩ wega kuga atĩ ũrĩa president Uhuru anatwĩra harĩa mbere-inĩ nĩ akoretwo akĩrĩrĩra mũingĩ na maũndũ marĩa magire gũkorwo magĩkwo nĩ thirikari nĩguo mũingĩ ũteithĩke na akaigua ruo nĩ nginya wa hĩndĩ ĩrĩa Waikũ iria ciagire gũkũ Nairobi no ũndũ wa andũ anini kuga twĩkĩre maũndũ maya na maya nĩ tũkwenda school fees nĩ tũkwenda thibitarĩ nĩ tũkwenda ithomo nĩ tũkwenda nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na tigai kũiya tigai gũtũruma tigai gũtũnyarara nĩ ũndũ wa maũndũ macio andũ makĩũragwo ũndũ ũcio no ngwĩre atĩ ti ũndũ aiguire na nĩ monire nĩ andĩkire marũa ni ũndũ wa mũturire mũno na akiona gũtagĩrĩire gũkorwo ũndũ ũcio gĩkwo na mweke wa kwaranĩria na mũndũ o wothe ũrĩ thirikari-inĩ hĩndĩ o yothe gũtirĩ hĩndĩ ũngĩagwĩkwo ũguo Ruto anakorwo ena wendo wa gũcerera gũthiĩ kuona Uhuru maita maingĩ nĩ wega kuga ũguo na harĩa Uhuru oneire hagĩrĩire amuone nĩ amuonire na akĩmũhingĩrĩra Icaweri na nĩ ũkuona kũrĩa kũngĩ akoretwo akĩenda athiĩ amuone State House no ucio ti ũndũ wa we nĩ we na bata wakwa ũka harĩa ndĩ na koguo hatiarĩ ndeto ya ngwatanĩro na hatiarĩ ũhoro wa kuga atĩ nĩ ahũra mũkonde mwathanĩro ya twĩ naguo acha na nĩ agũthio na mbere na ona hĩndĩ wanauga ona kono mũkĩte ũhiki wa mũndũ gwĩtwo mũirĩtu wa Matiang'i ũmũthikĩria kĩaria no kuigua ndarĩ acenjia mwarĩrie wake wa kuga thirikari nĩ ĩrutĩre andũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na raia ndĩganoge nĩ gwĩtia kĩrĩa magire gũkorwo magĩtia nĩ ũhoro wa gwĩrutanĩria na to fight for your space ũcio ti ũndũ mũgeni na nĩ ũndũ akoretwo akiuga na ti ũhoro wa ira no wa tene actually kĩrĩa kĩa hahũraga andũ nĩ tondũ riboti ciacokire kuga ona Gatundu ndwarĩ mũcemanio wa mbere kwĩ na mũcemanio ũngĩ Dubai gũtirĩ gwakorwo na ũngĩ na ũngĩ America hau no ngwĩre atĩ gũtirĩ gwakorwo na mũcemanio ũngĩ gatagatĩ ka Uhuru na Ruto ucio niguo warĩ wa mbere kwana korona wendi wa Ruto gũcemania na Ruto na gũcemania na Uhuru maita maingĩ anageria no ucio niguo warĩ muthenya wa mbere wa president Uhuru former president gũcemania na Ruto kuma mauma Kasarani ucio niguo warĩ muthenya wa mbere tiga gũkũ maicemanĩtie magongona-inĩ ta kũrĩa Buna kũrĩa kũngĩ no gũka gũcemania ati tuikare thĩ twarie ucio niguo warĩ wa mbere ndeto cia Dubai na cia America acio nĩ andũ kwĩihũrĩria na kwenda kuga maũndũ ũrĩa gwĩthiaga na mbere andũ aya atatũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya aya aheshimwa maracagũrirwo thĩinĩ wa cabinet gwatuĩkaga still no korwo nĩ kaũndũ gokire kenjahĩrĩra ya mũcemanio ũcio niĩ nĩ njũĩ atĩ mũndũ ta Mutahi Kagwe nĩ akoretwo achemetwo gatene mũno
mbere ya mũcemanio na agakorwo akĩũria andũ aingĩ, na nĩ muonete nginya ikoretwo na athuri kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, agakorwo na youth, agakorwo na andũ, koguo nĩ akoretwo na consultation ĩyo na ĩyo ndĩarĩ, koguo mũcemanio wa Uhuru na Ruto ti maciaro ma Mutahi Kagwe na arĩa angĩ. Ũhoro wa Ruto gũkorwo akĩenda gũcema arĩa marĩ thirikari-inĩ ya Uhuru ti ũndũ wa ira, o rĩrĩa onire nĩ arunda na nĩ aganjĩra na ningĩ mandate yake nĩ ora, nĩ akoretwo agĩcaria andũ acio mathiĩ magerie gũteithia image yake, hihi agĩkorwo arĩ na gĩtĩo kĩa ũhoti wao wa ũruti wa wĩra, akĩmetĩkĩria mamũteithie na marute wĩra, na to waiki nĩ kũrĩ aingĩ manacario na acio nĩ metĩkĩrĩte, na gũtirĩ mũndũ wĩna mbara na mũndũ etĩkĩra, na Uhuru tu oheanaga rũtha ũthiĩ ũkarute wĩra na tu oimanaga rũtha. Ndarĩ thirikari na thirikari ĩngĩ aratuĩka president wayo, koguo ngĩigua nĩ ũkwenda gũteithĩrĩria arĩa arĩ kuo na ũgĩ waku, wethiĩ na mbere. Ũngĩigua ĩno ndũkwenda kũhutania nayo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, hiyo tena ni uhuru yako, na ũmenye kwĩna andũ aingĩ marĩ thirikari-inĩ, PSs makĩria marĩ nake thirikari-inĩ na marĩ na Ruto thirikari-inĩ, na gũtirĩ handũ harĩ hatuĩka atĩ no wamaheire rũtha kana akĩimana. Ningĩ Gatonyere, ũngĩkorwo wĩna mwana ũratwara thukuru rũciũ na nĩ ũracaria wĩra ona ũcio naguo no ũndũ, na ndirauga arĩa marathire kuo tondũ wa gũcaria wĩra, rĩrĩa ũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩra mũndũ ndageke ũndũ, tondũ mũndũ okagira gũcaria gĩa kũrĩa na gĩa kũhe ciana ciake, nĩ kũrĩ gũkagira gũtungata bũrũri nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Koguo gwĩkĩra mũndũ atuĩke nĩwe kĩhĩnga kĩa maũndũ marĩa mangĩ na ti wĩra aragĩtiga gwaku athiĩ kwa ũrĩa ũngĩ, hau nĩho ndĩrageria kuga. Na nĩ ũkuona Raila we mwenyewe nĩ arũgamire akiuga nĩwe waheana, na acio marĩ officials cia kĩama gĩake marĩ ambunge, koguo nĩ tofauti mũno, nĩ totukũ na mũthenya kabisa. Tũgĩũka gũteithania tũthiĩ na mbere za mohoro ma thaa igĩrĩ, nĩ kũroneka tondũ wa Mount Kenya ũrĩa gũikaire, appointments nyingĩ mũno nĩ cirekĩrwo na nĩ ciĩkĩtwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ ũreciria maũndũ maya nĩ mekũhoreria na mororoiye ngoro cia mũikari wa Mount Kenya? Rĩrĩa manoka wabici yakwa kũngeria, wetagĩrwo kĩ mwacimo? Ndikwenda gũtindĩra na inandeto tondũ kwĩrwo ndikũnengerwo, no rĩrĩa manoka wabici yakwa ndamerire atĩrĩrĩ, na noguo tondũ nĩngĩthikagĩria mũndũ gwĩtwo Uhuru maita maingĩ, kiuga gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũrĩka wa kũhe andũ mawĩra ũrĩkenia andũ tiga kũhingia mathĩna marĩa mararia ũhoro wamo. Kũhe wĩra gũtinatwara ciana thukuru, kũhe wĩra gũtinacenjia the hopeless education funding model, gũtinateithia gũkorwo atĩ nĩ watwehereria NHIF, watũrehe nyamũ iretwo cica. That is immaterial. Koguo hatirĩ kĩndũ, hatirĩ kwandĩka kwa mũndũ kũrĩteithĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Nĩ hihi arĩa mandĩkwo, mũndũ angĩkĩenda kwambĩrĩria kwendia sera cia bũrũri cia thirikari ĩrĩa yarutĩra wĩra nĩ akũmĩenderia, no ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona kwandĩkwo gwiki nĩ kwarahana ta gũtaraigana, nginya ũkambĩrĩria kuona njama cia kwambĩrĩria ngũĩ ikĩgeria kũrehwo. Kwĩ maũndũ maingĩ ma kũgerio mũno kũrehwo rũgongo rwitũ, na nĩ wega twambĩrĩrie kũgĩa na ũgĩ wa gũtuithania ĩrĩo na ĩteo, tũtikahaie gũtigwo irima iriku gũkĩra rĩrĩa twanakorwo. Haya, ke tũtithie tũgĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na mĩario makĩria, twandĩkĩre SMS namba-inĩ ya 20014, no ririkane bengi ya KCB ĩno nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya mũno. Nĩ njũĩ wĩna mabataro maingĩ ma kĩmbeca, maũndũ ta ma rent, maũndũ ma fare, maũndũ maingĩ ona ta school fees, no wĩna account ya KCB maũndũ maya mothe no makorwo makĩhũtha tondũ nĩ makorwo magĩkũnengereria ngombo. Wĩna account ya KCB nĩ ũkũhota kuona ngombo unsecured cia nginyagia ciringi mirioni 10, nĩ ũkuona mobile loans cia maita tuge rita rĩmwe na nuthu wa mũcara waku, nĩ ũkuona advance ya mũcara waku ĩrĩa ũkũnengererio rita rĩmwe na nuthu igũrũ wa mũcara waku, na nĩ ũkuona ngombo ya nginyagia maita 10 harĩ savings inyuĩ mwĩnyitanĩte mwacoka gũtuĩka mwĩ chama. Oho nĩ ũkũhota ku access account yaku 24/7 ũkĩhũthĩra kandi yaku ya branch yothe ya KCB kana kũgerera mobile banking. Igĩra thĩinĩ wa bengi ĩrĩa yaku nawe ũhingũre account. Actually account ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wayo ĩtagwo KCB Bankika, nĩ account ĩgũgũteithĩrĩria mũno tondũ ĩna zero monthly charges, ĩna zero opening balance, ĩna zero operating balance. He account wĩragwo atĩ no nginyagia ũkorwo wĩna mbeca cigana o hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa account ĩno. Ndĩrĩ na kaũndũ ta kau, nĩ zero operating balance.
ona kuhingura kuri mundu iragwo no mwaka wambe deposit CBS cigana ona anga nigetha riu ucoke utuika no hingura account eno no kuingira uhingure account we wambiririe kwihonokeria kiria wi nakio o ringi waingira ruhongeni ruothe rwake bengi ya KCB maundu maya ni ugutaririo urumwe witu niguo hinya witu turitagema Gikuyu Embu Meru Kamba rire nirio hinde ria guthondeka rucio ruri na ugaciru na kurehe urumwe kuri andu othe netunyitane moko turitagema na turumie unduire witu tuhimbirie thayu na turehe mieke iria yothe ingionekana kuri we o haria hothe uri weyandikithia umuthi kwiyandikithia hihinya *4837777# ririkana kwiyandikithia na kweruhia umemba waku no ciringi 100 tu. Tupande by 1 acre fund mehago gutara we murimi uhoro wigi unoru wa tiri waku. Tiri munoru ni ukuragia mimera miega ina ugima mwega na hinya tondu ni ukoragwo na nutrients nyingi na njigananu. Ni unyuaga no kaiga mai ona kwagia mbura nini. Koguo kona magetha maingi na mega gutigirira ati wina irio cia kuigana no kona mbeca ta murimi. No tiri waku gikorwo ti munoru ukuragia mimera itari na hinya mathangu maya makoragwo me ma yellow ni undu wa wagi wa nutrients. Ni undu ucio magetha makanyiha. Niguo hote kuongerera unoru wa tiri Tupande maragutara wongerere thumu na witheme na soil erosion na soil acidity tondu maya nimo maundu maria matumaga tiri wage unoru waguo. Kwamukira mataro makiria megie kuongerera unoru wa tiri waku shera duka ya Tupande by 1 acre fund kana wari na Tupande agent. Udongo wangu dhahabu yangu. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo, ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa. No imagine dagitari aigete tosi kanua akimurikira murwaru ni undu muru muno na ni undu muru ena giconoko. Ni siasa ndikigirwo ni gukinya hau atende ni mararuta na muoyo nigetha mahote guthi na mbere. Tukoretwo na ihinda ritu bũrũri wa Kenya na tukoretwo andu makoretwo makinyitwo migwate. Niki kiratuma andu moragwo na tutiramenya maroragwo niki. Turoka kuria ciuria ri tukanyitwo kana tukahurwo. Thirikari ni chunguce undu uyu kimakini inyetigirire no roragire Richard na no ratumanire hau no tugukorwo twina thayu uma weigiririku no shaba. Arigitani ya gikiro gia clinical officers koigamiro yao thi na ngwataniro ya Kenya na Amerika yaia gucenjia thutha wa Trump kwihitithio. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikwamukira metha-ini ito ya mohoro itha-ini riri ria thaa 2 ni turitwa burito kinyitwo niguo tuhingirwo na arume makiumagara guthie kiaro njitagwo Muaura wa Wanjiku. Mihango ya urigitani ni tanyitwo gutharara kwambiriria muthenya wa umuthi thibitari-ini cia muingi guothe bururi-ini kurumirira mugomo wa arigitani ya gikiro gia clinical officers uria wambiriirie umuthi. Ngwataniro ya arigitani aya irauga irenda thirikari ikorwo igithikiriria mateta mao na kumahingia. Muikariri giti wa kiama giki Peterson Wachira na mwandiki munene George Gibore maugite gukinyeria riu thirikari ironania ndiri na itanya ria kumathikiriria na niguo gutangikira mateta mao maria ni hamwe na kuhaicio ngathi gatagati-ini ka maundu mangi. We do not celebrate going on strike, but a strike that has been orchestrated by the government and they are not willing to step back and enforce the law, we have no choice but to go on strike. The issues of promotion have not been done. It had timeline. The issue of transitioning our people to permanent and pensionable had timeline. There is no indication that that is happening. The issues of the CBA conclusion and filing in court has not happened. So therefore, we will not be a conduit of anyone willing to break the law. We will stand on the side of the law. And therefore, we call upon Kenyan to support the cause by clinical officer and also to inform those who have patient in a public facility or will be seeking services or have appointment with us that we will not be there starting Monday.
Muingi wa Ololua Kajiado ya Rugongo urathingata thirikari ya kaunti ya Kajiado gutigirira thitima ni ciacokio thibitari-ini wa Ololua amu guku marigitari marerikana marahuthira toci gutungatira arwaru ta uria turatamburukirio ni mwandiki witu Kelvin Kimaru. Ona thengi wa thibitari wa Ololua Kajiado ya Rugongo no wa gikiro kia dispensary gukorwo ri muhioko kuria ikari mwena uyu riu matigitwo na mitangiko kiodorita kurumirira thitima kwaga kurihwo thibitari-ini uyu marigitari makiumari na kuhuthira utheri wa toci aria turendekana dawa cia gwikirwo fridge tutie gutire thitima iria dawa igikirwo fridge ndagitari agikinyirirwo ni agutengerera dawa borithi tondu ni kwa dawa irakiigwo ri murwaru ithe ndagitwikire was kana ona agithie ekeire mieri eri thibitari itu itare thitima atumia akuheo ciana mundu ona angioka guku tuko ndangiteithika iyo ni twerega guteithia resident doctor wa Ololua dispensary kumumurekera ateithie mutumia heo mwana. Thirikari ya Kajiado county neremetwo ni kuriha token ya thibitari ira serve andu maumete kuraya na kuraya ni kumenya services iria maheo ni thibitari ino. Mathingatite thirikari ya county ya Kajiado kumaura giconoko giki amu kuri na mashini imwe irabatara ni hinya wa thitima indi matingihota kwamukira motungata maya. No imagine ndagitari aigite toci kanua akimurekera murwaru ni undu muru muno na ni undu muru ena giconoko ta county government ati guko ati murekera thibitari token na ningi unoko ni token ri murarega kuriha token iyo niki ati arwaru itu meguikara mena nduma utuku na muthenya kwina mashini cirabatara guikio dawa ati irahuthira thitima koguo ndamuthaitha county government muke murihe thitima eno andu arorua na thibitari ya Arorua igie na thitima handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado ni njitagwo Kelvin Kimaru. Mutongoria muthure bũrũri-inĩ wa Amerika Donald Trump arehĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ akĩambĩrĩria itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani wa bũrũri ũcio arĩ ta president wa 47. Trump araingĩrire na kĩama kĩa Republican gũkĩringithanio na president ũrĩa ũrehera Joe Biden ũrĩa wathurĩtwo na kĩama kĩa Democrats. No mĩrũgamo ngũrani ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ ciama ici cierĩ ĩgiĩ maũndũ matiganĩte ĩtigĩte kĩũria kĩa nĩ atĩa Kenya ĩngĩhutio nĩ mogarũrũku ma ũtongoria wa Amerika. Kimani wa Ngũnjiri nĩ aratarĩria riboti ĩno. Thutha wa kũhotwo gĩthurano kĩa mwaka wa 2020 nĩ President Joe Biden, rĩu Donald Trump nĩ acokete na mũrurumo mũnene thutha wa kũhota ũrĩa warĩ mũng'etheri wake kuma kĩama-inĩ kĩa Democrat Kamala Harris gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩatabanirio mweri wa 11 mwaka mũthiru, na mogarũrũku matiganĩte marĩa mangĩhutia Kenya maya kwambĩrĩria kuonekana wona Trump aingĩra wabici-inĩ. Dalili njega ya kuonania atĩ nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku wa mwathanĩre wa Biden kũringithania na Trump nĩ gũkorwo na ũrĩa warĩ barothi wa Amerika gũkũ Kenya rungu rwa Biden, Meg Whitman, nĩ atigire wĩra matukũ manini thutha wa Trump kwanĩrĩrwo arĩ mũhotani. General relationship itu na Amerika rikoragwo iri njuru ni undu in the region ni matubataraga muno ni undu wa guthondeka ukorwo region no ni ithu tukoragwo ta headquarter ya region, and especially this region ina haro nyingi muno, so riu ta Kenya ni ikoragwo ikihost kinya IGAD intergovernmental career peacekeeping ya the region. No ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ yaya gũkorwo ĩrĩ o kĩgeri-inĩ gũgĩtanywo kuonekana nĩ atĩ ũtongoria mwerũ wa Amerika ũkuoerera rĩendekithia rĩrĩa President William Ruto erĩgĩte kũheana rĩa atĩ gĩtaro kĩa Afrika gĩbatiĩ gũkorwo na mbeca ciakĩo nĩguo kũhũthia wonjoria ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra mbeca ingĩ ta dola ya Amerika, na ona atehĩtithĩtio Trump nĩ arutĩte mũkana wa mabũrũri marĩa mangĩkorwo na mũbango wa gũkorwo na mbeca ingĩ mũgarũ na dola, akiuga atĩ matirĩtĩkagĩrio kwendia indo ciao bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũamerika arĩ hau nĩ ũndũ wa dola. Aikonu ũguo nĩ ũkweherera dola yake uthiĩ kũrĩ ĩngĩ currency ĩngĩ ĩyo tũreta BRICS. It comes with consequences. Thirikari ya Kenya nĩ ĩtũmĩte maabitha matanyihire 600 a borithi kũhĩtana na ekinaĩ arĩa magagĩtie bũrũri wa Haiti. No miceni ĩno ya Kenya nĩ ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũkĩmũrĩkwo na ndurumeni cia hakuhĩ. Mũrungu wa ũtongoria wa Biden, Kenya nĩ yarĩirwo ũteithio wa mbeca cia mũigana wa ciringi birioni 39 na ciringi birioni 14 nĩ cirĩkĩtie kũrekererio. No kũrĩ na nganja cirekĩrĩrwo atĩ rungu rwa Trump no gũkorwo na ũritũ wa kũrekereria mbeca cia mĩceni ta ĩyo ya Haiti. Ngĩririkana hĩndĩ Donald Trump arĩ president,
tamu yake ya mbere go finance haro augire tutigutwara mbeca citu tukareha igoti tugathie go support acitaga unnecessary wars or something like that. Ona aria mekuo matari na maratathi marari more comfortable hinde ya thirikari ya Joe Biden ukira uria megukorwo hinde ya thirikari ya Donald Trump. Kenya ikoretwo ikigunika na ngirimiti ya AGOA iria itikagiria indo cia Kenya kwendio thoko-ini ya Amerika na magoti mabacirire. No ngirimiti no irathira muthia-ini wa mwaka uyu na nigukoretwo na mateta megi wagiriru wa indo iria citwaragwo thoko-ini iyo kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika. Riu gugietererwo kuona kana Trump ni ekweruhia ngirimiti iyo. AGOA ni ratuika replaced. Irathikana arehetwo ni President Clinton wa Democrat. Many years ago president. So ni ratuika replaced. Handu-ini ha Kameme FM ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Na riboti iyo ya Kimani Wangũnjiri yatutirihira mohoro ma thaa igiri mangi megukinyira wona ciahanda thaa 3 njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Katambe Gatonye wa Mbogwa Men na guka wa Nairobi muthekie Ngai wa watoria kabisa kweratia ndile onu Don't miss out. Haya, natuma shokereria mitambo-ini ya Kameme FM. Thegio rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithio na thegio nĩ ũndũ wa SMSs. Twĩna nyingĩ na tũgaciamũkĩra na ngatho mũndũ wĩtagwo Charles Maji, asante sana. Hena mũndũ wĩtagwo Rahavu Maigwa, thegio mũno. Andũ aingĩ magatũikĩria ndũmĩrĩri na tũgakena mũno. No tũrathiĩ na mbere na mĩario na Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Huyu nĩwe Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, na tũgĩtithia twakorwo twarĩrĩria ndeto ikoretwo ikihiũranio na Mheshimiwa Roiga ti ciama atĩ hihi hena ũhoteku wa ngwatanĩro njerũ kana hihi gaka nĩ kaũndũ karĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa president merĩga gũcemania na president wa kabere Uhuru Kenyatta. No nĩ tũke kaũndũ ndona ngathĩti ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Daily Nation, Mheshimiwa. Ngathĩti ya Daily Nation ĩraria atĩ mwĩna candidate ta kĩama kĩa Jubilee ũrĩa mũgagĩkorwo mũgĩtirĩka mwaka wa 2027 wĩtagwo Fred Matiang'i. Tatũthererie ũhoro ũcio nĩgetha na no nyende kũmwĩra tũkĩmenya ũrĩa kũragĩikara. Na ndona ngathĩti nĩ ĩrakwarĩirie. No nyende kwamba kuga atĩrĩrĩ bwana Gatonye, ona inyuĩ andũ a Kameme, you fight for your space. Fight for your space. Okay. Ndeciria ndina mo insight. Ndeciria nĩ incitement ĩyo. Tondũ na Uhuru era youth ma fight for their space. Kũratuĩka nĩ incitement. Rĩu we watuĩka incited ũgeke atĩa? Ũgatheria station ĩngĩ. Andũ nĩ matige kwĩigĩrĩra ndeto. Mũndũ nĩ auge kĩrĩa arenda kuga, no nĩ atige kwĩgwatia. Na he kaũndũ haha tumbĩkĩirwo nĩguo tũke harĩ ndeto yorona ya ngathĩti ĩyo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu maũndũ marĩa marario Ruto aikarĩte na agakira na ndarie hĩndĩ ciothe nĩ makuga atĩ ũhoro ũcio nĩ ahũrĩte mũhũri. Okay. Nĩ tũrorie mari aria na gũkũ ciugo cia magigĩtangĩgweteka. Yes. Nĩ tũraiguire mũndũ gwĩtwo Kamket akiuga atĩ nĩ makoragwo manufacture candidates, manufacture terms. Sudi nĩ araugire nĩ moe manufacture votes. Na Dan Wanyama nĩ araugire nĩ makwa isolate Mount Kenya. Actually ararire president hau. Othe maragia president yarĩ hau. No ngĩmarora harĩa aremwo harĩa ahota kũgĩa na discipline akaga gũtheka na kũhũra rũhĩ. Maita maingĩ akoragwo agĩtheka akĩhũraga rũhĩ. Rĩrĩa rĩngĩ ũngĩrora ũthiũ wake nĩ ũkuona arathekera thĩiniĩ. Kwa maũndũ maya nĩ maũndũ makoragwo aratheka na ngoro. Maũndũ makoragwo mahana ta marĩ mũhũri. Na no nginya twambĩrĩrie kwĩyũria ithuĩ ta aikari mwena wa kĩrĩma ũũ nĩ kuga atĩa. Tondũ history ona akorwo ĩthomagwo ĩrĩ history nĩ thiaga ĩgĩcokagĩra. Mũtugo ũyũ warĩ kuo gatiba ngũrũ. Na warĩkirie na kwĩrwo ithuĩ nĩ twĩyendete, ithuĩ tũhana. Koguo nĩ wega twambĩrie gwĩciria mũno ndeto ĩyo na tũgĩciria ũhoro wa gĩthurano gĩgũka
andu matikahinge maitho kana mundu ariganirwo ni kuririkana ati ungicokia kara haria warumirwo no ukurumwo ringi. Ni ndona wagweta ndeto ya Matiang'i ni ndamiona na ni ngatheti-ini. Actually take tondu hawaria to tuige ya Matiang'i muhoho hanini. Alright. Tondu ni wahutia kaundu ga bata muno. Twambiririe hau. Sudi aroiga no muhaka president akoya tamu ya keri guthia atia kana guthia atia ona kure ingikaga na makongerera na sofa turona ndugamano ici cieho na maundu ma kwigucia hari uthondeki wa kamiti ya IEBC na cia maundu maya ne related maundu macio mothe gutire ritakuitwo ni ria ringi na Ruto akeheria Cherera 4 na akimera mandike resignation letters ni maheni ma akururanitio horo cio no horo wakuga ati githurano ni kiairwo nawe akiuga githurano ni kiairwo ona ithuĩ nitauga githurano ni kiairwo gitumi gia gukorwo akingata Cherera 4 ti undu wa githurano kiria kiari ku 2022 ni undu wake wa kwibanga 2027 tondu uria twabangitwo ni ati thutha wa kuona gwathiite 2017 na 2013 gutikana korwo ringi thiini wa bururi wa Kenya turi na handu tutari na commissioners na tutari na commissioners marari ho na magire gukorwo ho niguo kugie na kumenya ria turari ho ri ma nimo mahitia maria twekire ni tumehere niguo tweke githurano kiegega. Ruto undu wake wa mbere wari wa gutharia IEBC iyo na commissioners acio ana na nginya umuthi umenye matiri marekererio ni thirikari koguo na mangienda ona korwo ni ria turathie na betiganira Raila wakinyukirie agithie kuhana mundu ungi twagire uko tukiuga commissioners ariana macokio hau uyu wothe ni mubango wa kuiya githurano gia 2027 na nginya uhoro wa gukorwo ati andu rugongo rwitu ni turambiria kuigwa makiuga matiraheo ibande muthenya wa ira he mutumia uranjirire we kibande giake kurinio araheirwo na mieri na ciumia 2 no mwanake wake gwitia kibande uri guthie mweri wa 6 wa 7 wa 8 atari aheo kibande ku maundu maya na korwo ni tukwenda kugia na uma wa mo na njira ya gukorwo ati airetu ya turae na oira muthenya wa ira ya tureta wa super na Jubilee hari na horo wa kwandikithia members ya Jubilee no turamerie morure makioyaga data ya kumenya ni ciana cigana ciri rugongo rwitu ikinyitie miaka ya kibande itahetwo tondu kuimwo kibande no njirenge ya kuiya githurano thina cio no guko kana bururi wothe nigu mundu aragia gwake tondu aroraga rugongo rwake no gaicoko kaigua atiriri mihaka-ini no ririkane Ruto ni augire na kanua gake uhoro wa vetting no wathirire mundu wothe wahituka muhaka ne okana guku aheo kibande aromenya guka ni witu thutha-ini koguo kwina maundu ungiambiria ukorwo gikuwa no horo wa ukorwo ati ni twigucirie mieri riu yathie gukira mieri 7-8 tutari turagia ni 8 yathie 8 riu tutari turagia na IEBC ingi na ni tuwe uria kwana thie na mbere tukinyitie ha tutari na IEBC gutire hindi o mundu wothe urendera Kenya thayo angia ukorwo na guoya wa gwiciria wa kumenya ati kuri undu muru urabangwo na ikio no nyende kunyitania na andu aria marauga twikinya mweri wa keri aikon tuko twikinya mweri Raila agithie kuria AU aikon araheo gitikana na ni ndiramuhoera one muthenya ucio tukikugwira kuheo gwake gwa giti naguo tukorwo tugika demonstration cia kuga IEBC ikorwo ikiritwo hau ogonda Ruto da ukorwo ikite uguo ino ni kindu very dangerous umenye already ni twate mweke wa kurora mihaka actually gwenda kuria tondu mweke ya kurora mihaka mahinda macio riu ni mahituku na mahituka o tukiugaga ona proposals cia kwa med cia uteithirio indu cio wikwo irio metha iguru kuguo Ruto ucio ti undu ramumakia no horo wa Sudi kuga ni mako manufacture term kamuketi kuga ni moi maundu maya maya ti maundu marario it's not idle talk uyu ni undu mubange na gukorwo ati uraria ikarite hau no uyu uri sensitive kuri ithui na ndarageria kwira andu tigai kwaria uguo ai mundu mugi ndari mehere ohoro oho ni kuri na kiundu kironeka kari gia gucokia kana go support andu a Mount Kenya kuhurana enyewe kwa enyewe kuri andu maraiga ati uhoro wa mungeke gucokio na nikio ndirauga ati history ungimirora iria igicokagira riria mundu gwitwo Moi onire andu akirima ni makurema ambiririe kuoya na keitu
magicokanĩrĩrio makĩrwanga nĩ makwambĩrĩria gũteithio na kũgĩaga na mbeca na kĩ gũkĩambĩrĩria kaũndũ oro ũguo koneka karĩ very innocent atĩ nĩ economic empowerment rĩa mũthia matuĩkire andũ a gũtuĩka marĩthia kũngania mbeca kũrĩ andũ kuma kũrĩ ithuĩ gũgĩũka mbara gũgĩũka ikuũ ndeto ciokire ikĩrĩkia na gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Mũngĩki na ũndũ ũrĩa warĩ wakĩo hĩndĩ ĩyo warĩ ũrĩkũ warĩ wa kũ make sure atĩ nĩ kwagĩa na hahũ njiganu thĩinĩ wa kĩrĩma hĩndĩ ya gĩthurano ya kinya andũ makaremwo nĩ kumĩra gũikia gĩthurano andũ makaremwo gũikia kura andũ makaremwo nĩ gũkĩra gũthiĩ gũcaria ibandĩ andũ makagĩa na hahũ o cia gũcoka na nyũmba no gũtirĩ kumĩra andũ makagĩa na hahũ cia kũremwo nĩ kwĩyaria tondũ nĩ ũretigĩra ngwaria hũrwo tũgũcemania tũhũrwo no ndingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ tondũ ndeto ĩno nĩtũramĩona nĩma rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Rigathi arĩ gĩtĩ-inĩ atanaikio nja nĩ Ruto nĩ gwakorirwo maũndũ tondũ twakorwo na mũndũ gwĩtwo Maina Njenga na tũgathiĩ na gũkũ Naikuru na kũnyitwo tũgathiĩ Mũrang'a tũgakora maitũ aitũ nao nĩ manyitirwo na atĩ nĩ mathire kũrĩa gwĩtagwo kũhoya na wathikĩrĩria andũ makĩrĩ kũu gũgakorwo kaiuga kwĩ na mĩario mĩritũ mũno na mĩario ya mang'ũrĩ na mĩario ya gwĩkwana ũndũ ũyũ tũrarehererwo nĩ ng'ania witũ na no nyende kuga atĩrĩrĩ na njarĩrie mũndũ gwĩtwo Maina Njenga ona ithuĩ rĩrĩa hĩndĩ ĩyo mbere ya njugĩra nguga nĩ atĩrĩrĩ ona ithuĩ twarĩ na mang'ũrĩ maingĩ mũno andũ aya marateithio nĩ thirikari gũka gũtũtunya kĩama makiugaga atĩ kĩraũni kĩa gwathĩ gĩatuĩka ibati mũndũ ũraheirwo gĩtĩ nĩ Uhuru agacoka akeĩta party leader na akaheo hinya ũcio na agathiĩ agakũngũĩrwo nginya State House agathiĩ nginya Karaini na kũrĩa kũngĩ maũndũ macio mothe ũkaigua mang'ũrĩ macio nĩ makĩrire na nĩ ũraigua tihĩtio mũno ati nginya Uhuru mbũri ciake ikĩiyo na marĩa mangĩ gũtirĩ wao ngiuga nĩ mũrahĩtirie maũndũ macio mothe nĩ marekĩkire na mena ruo mũno no nyere kwarĩria mũndũ mũrata wakwa gwĩtwo Maina Njenga ndĩmwĩte mũrata wakwa tondũ nĩtũramũrũgamagĩra igoti-inĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mahĩtia nĩ mwĩrĩhĩria mũndũ ũrĩa na mahĩtia nĩ mwĩrĩhĩria ruo rũu rwĩkuo no niĩ ndamathaitha mũtigetĩkĩre gũthiĩ kwĩrĩhĩria na njĩra ĩyo tũrona tondũ ũndũ ũcio rĩa mũthia ũkũrĩkĩrĩria ũrĩ hathara harĩ rũrĩrĩ ũyũ ti ũndũ wa mũbange ũrĩkio na kaũndũ gaka ũyũ gũcoka ũtuĩke mang'ũrĩ maya magũkũra marũge ithuothe twambĩrĩrie gũkorwo na kĩũndũ tũtangĩhota taririkanaĩ Uhuru atwarirwo ICC na agĩtuĩka wa kwenda kuohwo mĩaka 40 na agĩikarĩra hau agĩcirithio nĩ athũngũ maheni matheri na ũrĩa tũĩ ithuĩ nĩ kũragwo twaragĩtwo na ũrĩa watũraga thinirie nona marĩ okuo ndagĩka-inĩ ũmũthĩ nĩ tũĩ ũrĩa aira moragirwo na Uhuru ndaigana kwĩrĩhĩria maũndũ macio ona mbũri ciake ciaiywo na maya mangĩ ndaigana nĩ tondũ wake mwĩrĩhĩria nĩwe mũru ti kuga gũtirĩ na ruo ngoro-inĩ no mwĩrĩhĩria nĩwe mũru na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũbango wa Ruto wa gũka gũtũnyagia kĩrĩma-inĩ ti mbara gatagatĩ ka Maina na Rigathĩ ĩrarwo ino nĩ handũ nĩ mweke aronire wa gũka gũtũreherera njatuka kĩrĩma-inĩ na thĩinĩ wa ndeto ĩyo rĩ nĩ ũkũigua na nĩ ũrĩthikĩrĩria mwarũmĩrĩra nĩ ũkũigua ciama iria ciandĩkithĩtio thĩinĩ wa kĩrĩma twama tũingĩ tũrandĩkithio nĩ ateti arĩa marĩ kuo koguo twĩkwo o ũrĩa twekĩtwo hĩndĩ ya Moi tũkorwo na ciama nyingĩ tũgayane kura andũ macoke marũgamio aingĩ thĩinĩ wa rũgongo rwitũ twage gũkorwo tũrĩ gĩkabũ kĩmwe na twaga gũkorwo tũrĩ gĩkabũ kĩmwe Ruto nĩ agĩa na tamu ĩngĩ ya mĩaka 5 na agĩa na mĩaka 5 ti 5 ĩkũrĩkia rĩ 40 o ta ĩrĩa ya Moi na nĩ kũhoya na kũria andũ a kĩrĩma ndũrĩrĩ iria ingĩ cirenda bũrũri ũkũre nĩ ithuĩ ciĩroreire tũmenyere gũka kũgayanio na kuga nĩ tũrarũgamia andũ thĩinĩ wa kĩrĩma na niĩ ndĩruga mũndũ ndakahoe gĩtĩ kĩa president no twakorwo twĩna mũndũ ũmwe erĩ maracaria kura nĩ tigiti twanengera Ruto ona gũkorwo na ciama icio irandĩkithio rũru nĩ ũndũ wa wendi na ũkũri acio nĩ agents a William Samoei Ruto kũgĩa na mbara ta icio tũronire ikiuma kũrĩa Nyĩrĩ ona kũrĩ na ruo na niĩ ndĩrauga atĩ gũtirĩ na ruo gũtirĩ kĩndũ kĩhinya ta gũtwarwo igoti-inĩ nĩ mũndũ ũĩ nĩ kũigĩrwo kana ũkae kũiywo mbũri nĩ mũndũ na nĩ ciaku na mũgũnda waku ũtinangagio
kana gutuikage ona no mundu ni okagutunya kiama na no wamuheire giti ukimunominate bunge maruo macio marikuo no rekei tuone biceria nene gukira ruo rwitu na itronerio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tutituona kana tukaigua aritie ona ina ruo maruo nene. Actually dinanyita position yaku ni ureciria kwina mwarahuko wa gikundi ta kia Mogeki tondu kahinda kari ho Muigai gutire ni ciara citu irabatithio maritwa thaici ugu nureciria no guo guikaire ritwa Mogeki ni ritwa ria heanitwo hindi iri ingi ni ta makaheo ni tondu wa gukorwo mena maundu mekaga mana umuthi no metwo o gikundi uria mangitwo kiria kiriho ni atiriri makinya maria marakinywo umuthi no ta maria makinyitwo hindi wengi na oria manabatithio Mogeki makabatithio arevi makabatithio jeshi ona riu ni makubatithio ritwa ringi na mahuthirwo uru koguo ndiratwarana ona uria tuturatugaga anake aitu matie kubatithio maritwa magacoka makaheo wira uratwarana na ritwa riu ndagike no turauga ithuothe atiriri ithuothe ni tunyitanite kuga twi rungu rwa wathani wa utuhinyiriria na rekei tunyitane wathani utweherere ona mundu aina ruo ruhana atia kana atia na noguo gwera kwira nginya Rigathi ona Rigathi ndakaumururuke oke kwambiria gutwira ati ni agutwira kuria turathie nyoke tunyitane tweherie mundu atureheire tondu ngoro kwi mundu ina responsibility nene ya gacoire gaka twinako ga thirikari ino ni Rigathi tondu no waturehagira kunda gokiambirie ningi kwahingica andu matuite ati no nginya tweherie Ruto na njira ya kurehe maoni mataranyitithania na aria angi makoretwo magiciria tondu agukorwo ari agent wa Ruto agukorwo akihuthirwo no Ruto ro muingatire kwe Ruto ehe miaka ingi 5 ahuthirite o Rigathi araingatire kana ahuthirite o rio ngi uritikira kuhuthirwo koguo haha ti wira muhuthu ni horo wa ikara thina kwaranĩria turi hau Gachagua ni ndiraiguire auga mheshimiwa ciumia ine igire ne gukorwo ogo oiga turarora naku na ni agutangatha kiama na ni ndaigua woiga ciama nyingi kwandikithia turagwa mutego-ini wa president wa kugayania kura cia Mount Kenya so mutinoya detwe na mutikana mutiraiyukia detwe na Gachagua guko gitangatha kiama giake Uhuru no hoti wi moko-ini make maweka maundu macio mothe augite maciaro ma detweyo ni ithuĩ tugukorwo nayo ithuĩ ta makiria aikari a kirima ruo ruria rungiumania na makinya maria makana matua maria mangituo ni andu mareganwo namo ni aria manakorwo ku na aria mareganie no horo wa Ruto kuma tene tondu menye Rigathi agiuka kuga Ruto ni muru ithuĩ twamwirite ni muru o mbere ya 2017 koguo ti ati tutiui kuria turathie na tukiuga uguo ti ati twari nduma-ini ona riu tutiri nduma-ini na tikuga tutiui kuria turathie no uguo tikuga ati ni tukimenyi umwe ni aturaga onake ni okia tuongerere ugi kwanza we ni wokoretwo na thiini ni we uwi gacoiri ura gakoria kanungite na ura kage Ruto higukira aria angi no uhoro wa ukiuga ati ukore andu cokio mere ni ukamera kuria maguthie hatironeka hena gitio kiganu no tutikwenda bara haina bata wa ukiuga ni oroiga Jubilee kana okena kiama agikorwo Jubilee ni twana muhingurira mirango Jubilee na ngwiciria ni okenete ni wega ukona kiama giake na ndi na thina na kiama giake ni athondeke no ni tumenyerere ithuothe tumenye atiriri macungiririo mohoro turenda atia tukwenda undu uria tugukorwo tunyitanire twi hamwe Ruto atweherere na nikio turauga atiriri ona tugithiathia na mbere ona kiria kingituteithia Ruto atweherere amaitu ni monete tene ona matana uma thirikari-ini ria mario tondu matiri marauma unda tukiambiriria kunyitana na Kalonzo na Wamarua na tugwetage na Tabea na Matiang'i ti tondu tutioi kuria turathie ni tondu twaikitie maitho kabere na tukona na no wega kumenya tumenyerere tutikambiririe kuhana ta tungiurwo ni kiria ni uria wi mbere itu na ti munini ni wira munene tondu uraruta wira na andu imaramari andu matatite watho na ni ukuona ikoni matite watho tutige na ciana nyingi ciuragitwo guo andu matingiuragirwo haria parliament ona tutige na andu marathie na mbere na kwaga o gwakia waganu githemba kiu na andu mari gukinyia mitugo yao hau makwendwa andu meimite muno niguo mahote kumatoria he miario mukoretwo nayo na Gachagua ya muthemba wothe
tutitwahota guikarania nake no tutiagite gukiaraniria na andu makuhaniriirie na no turathi na mbere na kwaraniria yes so koguo no tuge differences ne iria ciarĩ ho mbere ya gĩthurano nĩ ta mũcieheretie kwa hinda rĩrĩ ona tũngĩaga kweheria differences nĩ kuga kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ nĩ kĩnene gũkĩra differences na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ manaringa rũĩ nĩ tondũ nĩ mendaine no makanyitana moko makauga twa kũnyitana haha ndũkuo nĩ maĩ maya nĩ tũnyitane ona twa no nĩ mogota kũnyitana mwena mwĩkũyanĩro reke ngwĩre mũndũ wĩtũ Gatonye nĩ mũkũnyitana moko na twage kũrorana no turoye mũkĩra wa rũĩ nĩguo twaringana kũrĩa rĩ rĩu hĩndĩ ũngĩkĩenda kũndora na niĩ ngorore tũhũrane makobi rĩ nĩ sawa no maũndũ maingĩ rĩ mau matigagĩrwo Ngai nĩ akũruta wĩra wamo nĩwe mwene Ngai nĩwe mwene ithuĩ tondũ ruo rĩ na ningĩ no wega kĩrĩa kĩbaha nĩ atĩrĩrĩ andũ mathome ndukanarũgame irumi ta icio rĩngĩ ona ndukanarume gwĩka mũndũ maũndũ ta macio rĩngĩ kana gũconora mũndũ na njĩra ta ĩyo tuo nĩ andũ magĩka kasarani maũndũ macio ti maũndũ mega no kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ ũhoro wa kweherera wathani wa mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ mũĩ na thagara nene rĩu gũkĩra marĩa tũkwenda gũtigana thutha harĩa njikaire ngeciria mheshimiwa kaũndũ karĩa kega nĩ gwĩka ta ũrĩa maandĩko moigaga ibuku rĩa Amos riugaga andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko mwambe mũikare thĩ na karĩko karĩa twĩna kwa haha Gatonye kamwe kamo no nginya tũringe rũĩ tũtigeke atĩa tũtigatwarwo nĩ ruo tondũ naguo ahota kũhanda cira mũnene mũkĩra ũyũ wa rũĩ rũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũiyũra nĩ tũgĩe na karĩko gakuga tũrenda kũringa rũĩ na no nginya tũnyitane moko haha tondũ wathiĩ ũrĩ riki nĩ ũgũthiĩ na twanona andũ makĩringa rũĩ nĩ gũthondeka kĩ mũgathĩ magathiĩ magucanĩtie makaringa rũĩ kĩu nĩ kĩrĩka kau nĩ karĩko kega kũngĩkĩhota kũgĩa na irĩko nene thutha ũcio kana gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩko kĩu rĩ no tũgũcokeria mĩario mũkoretwo nayo kũhĩtũkĩra andũ makuhanĩrĩirie mĩena yerĩ no uge nĩ positive nĩ positive tondũ nginya hau tũkinyĩte nĩ tũraiguithania atĩ o mũndũ nĩ atindĩke mũgara ũyũ na njĩra ĩrĩa ona rĩmwe mũndũ atakwaria ciĩko no njiganu tondũ nĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ kũhĩtana na Ruto nĩ ũndũ ũrĩ na kũhũma kũnene mũno overwhelming tondũ andũ acio mareka mahĩtia rũcinĩ thaa thita na hwainĩ nĩ ta mũndũ mwandĩkĩre kabeno na ndũngĩhota ũrĩ wiki no nginya andũ moke magũteithĩrĩrie rĩu nĩ tũrakena tondũ rĩrĩ thikũ iria twagĩa na mweke wa gũikĩria nginya gũthiĩ kanitha twĩ hamwe na Kalonzo na arĩa angĩ nake Rigathĩ nĩo erere na tindĩke mwĩra tũracokereirie hinya twatindĩke mũgogo ũyũ hamwe koguo ona andũ matakwaria nĩ ũkuona ũndũ ũcio no ũrathiĩ na mbere tondũ ona ndakorwo itarĩ handũ sade no ndĩroria atĩrĩ Rigathĩ ĩmwe mwena ũrĩkũ nĩ aririe nĩguo andũ matikariganĩrwo atĩ twĩna ũgwati mbere itũ koguo hii safari tuko pamoja na tunashukuru. Haya, reke tuke gaũndũ gaka koima ngathĩti-inĩ gaka Matiang'i tondũ ngathĩti ngũrekagia njĩra tondũ cia andũ gũkinya ho ngathĩti ĩroiga ĩno nĩyo ndama yanyu na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ makuanĩte warora wa mbere ũngĩona mwario ũcio ũraririo nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wanyama mwanake mũthuri twanahũra mũbira nake mũno na mũndũ hihi ndakĩhete gĩtĩo kĩharo-inĩ kĩa mũbira gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa ũteti nĩ ambĩrĩria kũrehe thoni no ndararia arĩ wiki tondũ araria thutha wa mĩario yarĩtio nĩ andũ arĩa angĩ ũhoro wa 41 against 1 ũkoretwo metha-inĩ na noguo ũrĩ metha-inĩ nginya ũmũthĩ 41 against 1 na nĩ ũhoro wa kuga mũgĩkũyũ mũikari wa kĩrĩma mũgĩkũyũ Mũembu na Mũmĩrũ no nginya maigwo nja ya thirikari Joho augire mĩaka 100 augire na Kanua mĩaka 100 na magaikara thĩ kũrĩa magacira gũkĩrwo mĩaka 54 ndiũrĩa marakinyirie mĩaka 54 ĩrĩa mangĩenda tũikare nja ya ũtongoria no nayo Ng'endi thĩ yendagwo Ng'endi gũtirĩ ng'enda thĩaga mũtegi na nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ tũraikarire thĩ tũranyitana na tũraikĩria Ruto kura na tũraikara thĩ na tũranyitana na tũraikĩria Raila kura othe gũtirĩ warĩ wa kĩrĩma gitũ ona rĩu tũngĩikara thĩ tũnyitane tuge tũgũikĩria ũngĩ kura ũngĩ ũtarĩ wa kĩrĩma rĩ haha kuga atĩ nĩ Agĩkũyũ nĩ Embu nĩ Mĩrũ mendete na nĩo marĩ hau rĩ tũkĩone makuga atĩa wa mbere
Okay. Tondũ wamba eheria harĩa mbere ũkĩũrio ũrorio kĩ na nginya ndũrarũgama we ningĩ ũrorio kĩ wauga nĩ ũkũnyita mũndũ ũngĩ mbaru na ti wa kwanyu na nĩ ũranyitĩte Ruto nĩ ũranyitĩte Raila twahĩtĩria ha wa gatatũ nĩ ũyũ okay. Ruto no nginya eherio na 60% and above 60-70%. Tutikwenda horo wa 50 plus 1. Woka hakuwa 50 plus 1. We uri agent ya Ruto. Tondu nurenda Ruto akarige. Cia kuhaniriria Ruto no akuya kura. Ile sudi ragwetete hau. Ni ikogerero hindi yo. Hau niho ikahurwo gakabu. Na ni moyo ria meka tondu wona ni makoragwo na nginya mathukuru. Makira nginya kwa competition. Matari kuo no kibao gethikuo kithaka-ini. Ona kiandikitwo Kamparato Secondary School. Kiri kuo kou na nikuo mathondeka station ciao niguo tumenyerere oria mageka tukona kura nyingi undu matangiya no nginya tunyitanire ithuothe tungikinyitanira mundu ungi njae oria umite kirima ni twahuthia wira ucio okay. Tungicoka tukinyite mundu nyititwo mbaru ni nginya Gen Z andu aya makirite mihaka ya ukabira makauga ni makwenda mutongoria na ni magwetete na makamugweta na kanua kao no tukinyukitie tugathie mbere tungicoka tunyite mundu uri na rugano ruohotani woria thirikari iyo irariho iringithanitio neno iriho irekaga ni atia mahotete guthondeka githomo magathondeka mathibitari gwakona projects irakwo tukagia na kazi mitaani tukagia na Linda Mama ICT rauta wira mabarabara manene marakota ma expressway SGR na railway na goro niyo ni akinyire na Ivacha andu mari na mubango wa kwaga barabara kuma Rimuru guthie nginya Maraba andu mari na mubango wa Githumo kuria kungi na maundu maria mangi mekuo maingi airports iria ciaragwo ni gwako bururi uyu iharo demu maundu macio mothe manene magwetagwo makahana ta mari matangihingana ni mambiriirio na ni marugamire ri aria moi na kuria twathiaga ri nu cio ngiuka gukihinyo batoni twakure tukure oro rimwe handu wa kwambiriria haria kwambiriria okiambiriria ringi okay. Haro no turatwara mundu uyu ri ni mundu ri kuyu twinake gatagati ka andu aya othe wega tonye ungiona mundu uyu auga ndauokagwo nerekera ruthingo ni akuruta muraru atuke muone njira mundu ina matua na ndagucoka na thutha ona akorwo ni gukwirwo maundu ri mundu tutari na record ya kwirwo ni ayite bururi-ini uyu na mundu andu mangigia na mwihoko wake ungihota kunyitithania nduriri ciothe iria thiini wa Azimio na iria thiini wa KK ni dinoka gwikira Matiang'i campaign no ithuĩ ta Jubilee no dinaigwo kiherera hau no nĩ ndenda kuga ithuĩ ta Jubilee ona ithuĩ tuokona candidate uria guikara thi na aria angi mone makunyitana atia niguo mugogo uyu tuhote kuona dinaigwa wa kararia ndeto ya Matiang'i na ndirakorwo na nditiga ni wonenda kunjikira kigo kanua ni ndenda kuga atiriri mundu gutu Matiang'i onake ni turamwenda ni oke manyitane na Kalonzo manyitane na Wamarwa manyitane na Natembea manyitane na Kioni manyitane na mundu gwitwo Omutata ona Martha Karua othe maumire na timu iria takareka Ruto aiye kura ona angikorwo we mwenyewe niwe chairman wa IBC ati IBC wira wayo no kuga ati giki githurano ni kireku okay. Koguo ni kuga atiriri candidate itu ntuko nake wa Jubilee ni tukwirwo twina waingi wao no ukoni aria uragweta no kahinda gatari choho no ri kigwo na ithu tuga atiriri tondu twina record ya ukorwo twathanite mwaka bururi miaka 10 twina record ya maundu maingi turekaga na no twende kuona magithii na mbere ithu ni turetikitio horo wa Vision 2030 na turaragia horo wa Vision 2063 riu no nguria atiriri ni vision ire kwira gutwara umuthi tondu ni ukirire ri ni vision ire ku ukirire gutindika turari na nyumba turakaga na andu matirahuragwo igoti riri kuo magoti maya mari kuo ni makuhinyiriria andu no nginya meheherio mbeca ni cia ikombirwo hindi ya Jubilee ona riu ni ikombe nyingi gukira iria cia kombirwo ni Jubilee no ni ukuona iria wira wa utagwo ni Jubilee
Okay. No muthi ndungena wira ora rauto ne mbeca iri ikombetwo ku hari ona gitumi gya gukorwo kwambia guikia maitho hari andu aria mateithagia maundu macio mekike thirikari-ini ya Jubilee na one gatagati-ini kao ri hihi no ukorwo kuri mundu wagitigeirwo kauge kau ni Uhuru agithie retirement. Okay. Ni wagweta Matiang'i na ndikwenda kumugweta na njira ingi no kuga atiri ni Matiang'i kiria kiangenirie gyake ni atiriri umenye ni wari chairman wa cabinet subcommittee hede ya Uhuru. Yes. Ugirora cabinet subcommittee ya Uhuru actually yari cabinet. Sure. No guikaraga OP. To ni ndathire mbere yayo maita meri matatu mana tugicaria indo cia Nyandarua na cia Ndaragwa nginya barabara iri yako nginya umuthi na ndemu ingi cietagwo Pesi Dam na kweheria Ndaragwa thiini wa forest. Maundu macio ni watu tindikagira nginya haria makinyire na murutire ucio wa wira ni ndoni ori very effective. Okay. Kwoguo aikoni mwandikite Matiang'i ngatheti-ini ri ona ni no ndabiria kuigua ngikena tondu ni ndona ta bururi urabiria gucaria direction na ni njui wahota gukiona muthiu ma andu aria angi hau ungikorwo uthio wako hori ona ndu kaigua kinyire tutwarane. Aya tereke julia mo tondu ida twirigaine ndaiguaga ukiaria rwario rwa kuona kari Kalonzo muhindi o mwarongoragia ndaigua gwi tofauti Kalonzo we mathabu-ini maya kai muramuikirie jaka kana kai mutara vi uria kurari mbere. Something has changed. Kiria gitumite ndeto cia Mount Kenya cia gukehera metha-ini ya andu a mohoro ona metha-ini aigira nginyagema ona mohoro-ini ona ndeto-ini cia tunua twateti na nikio na tukiherio niki tariu ugirora kiria kiratuma one tukiaria ndeto yo na nigwenda uriro ndi gutumira kanyamu kauri the economic survey irauga counties iria 5-6 irachangira agriculture na njira nene thiini wa Kenya ciothe ciumite Mount Kenya na iri thiini wa economic survey. Yes. So ithuĩ turachangira na njira iria nene hari utonga-ini wa bururi uria twinaguo mbeca iria ironganio cia guka guku kigina-ini niguo icoke igayanio wacoka warora the fastest growing counties economically kana counties iria irakura na ihenya muno thiini wa Kenya ri gutire onemwe uri koraho ya Mount Kenya na Ikuru iri ho no hatire ingi icio ingi ciothe ni cia nanja. The slowest growing counties namba ĩmwe nĩ Embu thiini wa Kenya. Ndonere niki giki kiragituma ndeto igwe cia Mount Kenya ituraga metha-ini ni kiundu kiu ni utonga witu na kio gitu na gukorwo atiri twina ng'ombe ngikamwo na ithu tukauga ati mutigie turamukamaga toka ihana ithu tumuhe mathina maitu na ikio igwa tukiuga atiri ni hoke mundu ungi haha mbere tumuhe mathina maitu na ningi mundu agikonia kuhota ni agutuma bururi unyitane twehererie Ruto ri ni twike uguo 10 counties cia Mount Kenya ciina utonga ukirite mabũrũri 32 thiini wa Afrika. Na ni ndikurehera shati nguoni no nyende kumiona iyo nikio kiratuma niki kiu macio nimo maundu maya twaire uko tukiambiria gwiciria tukumagitira atia ithuĩ andu akirima na njira imwe ni kwamba kugureka andu aya tondu mari gwiciria uteti no guo ri mbere ni twambiria kufocus maundu mangi mariho tuone ni atia kugo ndeto ici ciothe Kalonzo ndeherete Kalonzo ari ho na tukigia na 70% na ya bururi to niguo tukwenda gutire hindi urikwo tuigatite Kalonzo abana aya maikarathi mauga ni Kalonzo ri itakuwa Kalonzo mauga ni Matiang'i ri itakuwa Matiang'i mauga ni manyitane mamenye na mbeu na namba igiri ri no ngijuria ni ndigimera nyitanai nyitanai ha tondu wenda muno gukira uyu ngi tukurwo nikio ithuothe na ningi giti giki ri kina ndeto nyingi gatonye no yo tutire IBC. Yes. Kugu no nginya tukorwo tukimenya atiriri no tuhote gukorwo na andu mangituteithia uhoro wa kumenyera githurano gitu kumanagia na nja ni mukuringana ni twa na sawa cieta na andu angi metagwo wa Kamango no cio ngihota gutwira Kamango wa 2027 agakorwo ai bururi uriku hau turi umuthi ni turaiguire ati equipment ile kahuthirwo IBC ni ambiriirie kugurwo ona gutai na commissioners
Nuyu ngihota kunyitithia gucokanĩria thĩ cia nanja tumenyerere ndeto ya wici uyu ku maundu maya mothe ri ni makwendwo andu moke manyitane na twage kwenda muno gukira kwenda bururi twage kwenda muno twende bururi koguo ni nguthoma ngatheti yo kuringana na uguo auga ati niguo kwandikitwo na nie njiguo rera auga no ni tukukorwo na candidate witu ta Jubilee na no ukorwo agituhe honde tukuria turathi teke turikie ndeto icio the na kaundu karerwo yes ona mungiko mutikenete no ko mwina marakara hapa na pale tige gukianirira muno mutikahure maendeleo mwambe mugikira kire nigetha kiria muno na in fact reke ngure gatonya kwanira gwitu nikuo kuratuma andu aria mara invest mage kura makagia na mwihoko twakira maroka guturia mukirire na itukuninwo koguo aria mataranirira ukaitwanirire makiria niguo bururi witu wihande twakira andu ni makumagara na itugakora makumbi gutari kindu kingiteithiriria kiria kingi andu aria mahuraga investment mathire Uganda Tanzania na kuria kungi koguo mundu wa gutuhenia ati tukire maendeleo gutiri negenereria heria maendeleo na ningi turanegena tondu barabara ici arugamire demu ni ciarugamire thibitari itire dawa ciana itithiaga thukuru atumia maciaragino na uko barabara aria maheagwo uteithio andu akuru uti andu mateithikaga na andu maremeire mochari thibitari iria dialysis ciekagwo kimo yahuragwo andu mekagwo cia cancer mwihoko cio wothe no wathirire ati turakinyite handu ha gukorwo tukitwara thibitari citu handu ati ndagitari cia India handu haithwe tuthie India nio marokaga guku na mai thibitari marokaga karundo guku ukona andu mena mirimu miritu magithondekerwo guku riu ni tugagaruritwo twereke twambirie harambe ingi cia gwathie India maundu macio mothe ri ai ukaitwanirire haya keto kinya mheshimiwa thank you asante sana na Ngai amurathime na murime gukumia asante beni thank you tidia thayo yes ino ni mitambo ya Kameme FM oli gidera gukwira uri ogwika tondu ha hena box na ni ithandatu na uririkane box na mwingana tofauti wa kibesha wata ukorwo kioroteria ina besha nyinga igukireri igi na uririkane handu etagira ndiro ni hau kiria gi haho kiamo kirathimo-ini yaku hinya star 462 hash oli gura hinya star 462 hash. Excuse me muciari ni urenda thukuru ungigacirithia muturire wa mwana waku murehe Petans Driving School and Computer College afundithio ngari o hamwe na computer courses kwanja riu twina hongera special offer ya 30% discount oho ukongererwo customer care foreign language kuma kwe our sister college neo Petans Technical College tucerere Gongu Rogai Lemuru Makogeni weteithie